Njĩtĩkĩria nyambe ngũnyite ũgeni gũkũ nĩ gwakũra na mũthĩ nĩ mũthenya wa Thursday, magathĩti ma mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrathomerwo nĩ mũthuri ti Gatonye wa Mbugua kuma kũrĩa studio cia Kameme kayũka mũingĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa magathĩti ma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũigua gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩratũma Edwin Sifuna akorwo akĩhagũrwo kũrĩa mwena wa ODM na mwena ũrĩa egũkorwo agĩthiĩ gũka nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩsiasa. Reke tũthikĩrĩrie magathĩti ma mũthenya wa ũmũthĩ. Asante na karibu. Muteto ragi gatheti-inĩ thaicioguo nĩ thaa ĩmwe gatigarĩra ndagĩka 27 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri 12 mweri-inĩ wa February. Gatheti iria ndĩ nacio nĩ gatheti ithatũ no rũgano rwa page 1 gatheti-inĩ ya Daily Nation na gatheti ya The Standard. Nĩ maũndũ marĩa maronekanire kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ mũthenya wa ira. Kĩama kĩa ODM nĩ kĩrarĩ na mũcemanio wa kanjũ nene gũkũ nĩkuo maracokire gũtua matua ma bata kũrĩa kĩama gĩkĩ gĩkũrora nĩ maroigire nĩ megũgĩkorwo makĩmunya kuma mũngano-inĩ wa Azimio. No ũndũ ũrĩa mũnene haha nĩ atĩ Secretary General wa kĩama gĩkĩ wĩtagwo Edwin Sifuna nĩ aracokire kũhamũrithio, nĩ araikirio nja nĩ ũndũ wa gũgĩcoka kuoneka karĩ mũhĩnga. Sifuna nĩ akoretwo akĩaria na ũcamba mũingĩ, akoiga kĩama kĩa ODM gĩtigũthiĩ na mbere na kũnyita thirikari, akoiga kĩama gĩkĩ kĩa ODM gĩtirĩ kĩagĩa ngirimiti ona hĩndĩ ya Raila Odinga arĩho matiarĩ na ngirimiti atĩ nĩ magĩkorwo makĩnyita mbaru President William Ruto agĩetha tamu yake ya kerĩ mwaka wa 2027. Sifuna no akoretwo agĩũkĩrĩra arĩa akoretwo akiuga nĩ kwendia marendia kĩama kĩa ODM kũrĩ mwena wa gĩthirikari. Maũndũ macio nĩ mothe nĩ makoretwo moĩkaine. Sifuna nĩ akoretwo akĩmaria. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩtũmĩte aikio nja, na maũndũ maya nĩ maratarĩrio wega nĩ gatheti ici cierĩ. Gatheti ya Daily Nation ĩroiga defiant Sifuna fired, nayo gatheti ya The Standard ĩroiga crucified for boldness. Ati Sifuna nĩ kwambwo abĩtwo nĩ ũndũ wa ũcamba, nĩ akoretwo arũgamĩte na ũcamba ona hĩndĩ ĩrĩa akoretwo agĩũkĩrĩrwo nĩ arĩa makoretwo nao kĩama-inĩ gĩkĩ. Akoiga kĩama gĩkĩ kĩa ODM no nginya gĩbange, ona nĩ akoretwo akiuga kĩama gĩkĩ gĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩbanga ũrĩa gĩgakorwo gĩkĩrũgamia mũndũ ithurano-inĩ cia mwaka tũthiĩte wa 2027. Macio nĩ ngũka nĩ ngũgũtarĩria tũrĩa maratarĩrio nĩ gatheti icio cierĩ. Gatheti ya People Daily na rugano tofauti ĩroiga charmed then shunned. Gatheti nĩ gũtarĩria atarĩria nĩ ihinda rĩkinyĩte o ta ũrĩa gũgĩkoragwo kũhana hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano gĩtũtũngĩirie. Nĩ ihinda rĩa gũkenia ikundi cia bata ici na ikundi cia bata iria ikoragwo cirĩ na ũingĩ wa kura. Koguo youth nĩ megũcokanĩrĩrio, nĩ megwĩtwo mĩcemanio na youth nĩ megũkenio mũno, nĩ megũkenio na ikeno cia maratathi, nĩ mekũheo mbeca, mĩbira nĩ kũbangwo, maũndũ marĩa mothe makoragwo magĩkwo nĩ ateti hĩndĩ ĩrĩa maretha kura ya youth. Ikundi cia boda boda nĩ igũcokanĩrĩrio, nĩ ikũheo mbeca na nĩ ikũinĩrwo ndaci na maũndũ mangĩ ta macio. Ikundi cia atumia onacio no igũcokanĩrĩrio. No maya mothe nĩ maũndũ ma mĩnyonyo nĩgetha ikundi ici coke cikie kura kũrĩa irona atĩ nĩkuo maũndũ mao megũgĩkorwo makĩrũmbũiyo. Na ta ũrĩa gatheti ĩno ĩiga shunned atĩ aya megũcoka marekanio ta mũrigo wa ngũ thutha-inĩ. Aya nĩo macokaga kũrĩra hĩndĩ ciothe thutha wa gĩthurano, makoiga nĩ twerĩirwo, nĩ twabangĩirwo, maũndũ mothe magacenjia gĩthurano kĩarĩkĩrĩria, na maũndũ macio twanakĩmona mũno. Na ndeto nĩ ratarĩrio nĩ gatheti ya People Daily. Ngĩambĩrĩria na ndeto ici cia maũndũ maya ma kĩama kĩa ODM, nyambĩrĩirie na gatheti ya The Standard. Mbara cia thĩinĩ cia kĩama kĩa ODM rĩu nĩ ironeka nĩ ithiĩte gĩkĩro kĩngĩ na ũregani na ũng'athia thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ. Ona guo nĩ ũrakinya handũ ũkoneka maũndũ maya marekwo gũtarĩ kũhithĩrĩrwo. Ndeto ĩno nĩ ĩracokire kwĩhĩrĩrio nĩ Secretary wa kĩama gĩkĩ Edwin Sifuna kũingatithio mũthenya wa ira, na aingatithĩtio nĩ gũkorwo Sifuna nĩ akoretwo akiuga na agakinyĩrĩria atĩ kĩama gĩkĩ gĩtigũkorwo gĩkĩendio kana kũneanwo kũrĩ mwena wa gĩthirikari, na kĩama gĩkĩ gĩtirĩ ngirimiti kĩnayo atĩ nĩ gĩgakorwo gĩkĩnyita mbaru President William Ruto agĩetha tamu yake rĩ mwaka wa 2027. Tayari mĩario ya ũgwatanĩri gatagatĩ wa ciama cia ODM na UDA ĩno nĩ mĩario ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Kamĩtĩ nene ya kĩama gĩkĩ nĩ ĩrarĩ na mũcemanio mũnene mũthenya wa ira kũrĩa gĩcũa-inĩ, na kamĩtĩ ĩno nĩrĩo ĩracokire kuuga atĩ nĩ ĩnogetio nĩ ũregani ũtarahithĩka wa Sifuna, tondũ Sifuna ona akĩaria maũndũ maya akoretwo akĩmaria mũingĩ-inĩ na akoneka agĩthiĩ mũgarũ na arĩa angĩ arĩa mangĩrwo nĩo ng'ũ kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM. Agagĩkorwo mĩario yake ona ndĩraringana na ũrĩa ũnyitĩrĩire ta mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Uhuru Odinga. Ũguo Sifuna nĩ aracokire kũhĩrio gĩtĩ-inĩ gĩa Secretary General wa kĩama gĩkĩ kĩrĩa kĩracokire kũneo women rep wa kũrĩa mwena wa Busia. Rĩtwa rĩake etagwo Catherine Omanyo. No ũyũ Omanyo anengeretwo gĩtĩ gĩkĩ arĩ mũnyitĩrĩri. No angĩkorwo kĩama gĩkĩ kĩa ODM kĩreciria kũheria Sifuna atĩ nĩ hĩndĩ maũndũ mekũhorera, aca nĩ hĩndĩ maũndũ megũgĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria, nĩ hĩndĩ mbara na njatũkano ici igũgĩkorwo igĩthiĩ na mbere na kuonekana. Na tayari mwahũmo wa kĩama kĩa ODM nĩ ũreganĩte na matacũkia marĩa rĩu makoretwo marĩa maroneka nĩ magũkiria andũ arĩa makoretwo
makoretwo na wondi tofauti kiama-inĩ gĩkĩ nĩ kũratuĩka kĩama gĩkĩ andũ arĩa othe mena wondi tofauti andũ aya nĩ marakirio na andũ aya magacoka gũthinĩkanio. Reke ngũhe ndeto ici wega tondũ iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Edwin Sifuna akoretwo arĩ ũmwe wa andũ arĩa makoretwo makĩaria mĩario ya ũcamba thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM. Sifuna nĩ akoretwo na ũcamba wa kũũria ciũria cia maũndũ marĩa arona mategũthiĩ wega. Nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoretwo makĩũrĩria na gũkĩrĩra mĩario ĩrĩa ĩhana tarĩ mĩario ĩrathiĩ na mbere na njĩra hithanie ya ũgwatanĩri gatagatĩ ga kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa UDA. Ti andũ aingĩ kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM makoretwo na ũcamba ta ũrĩa Sifuna akoretwo arĩ naguo. Mwaho wa kĩama kĩa ODM ũrĩa ũtongoragio nĩ Uhuru Odinga nĩguo ũkoretwo ũkĩnyita mbaru ngwatanĩro gatagatĩ ga kĩama kĩa ODM na UDA. No maũndũ mothe gũkoneka matigĩrĩirwo metha-inĩ. Kwĩ maũndũ mamwe makoretwo magĩtwarithio tarĩ njĩra ya kũhithanio, na ici nĩcio ndeto iria Sifuna akoretwo akĩaria. Sifuna nĩ akoretwo agĩũkĩrĩra maũndũ maya mothe, akoiga maũndũ maya maratwarithio na njĩra ya kĩriga na akoria ciũria nditũ, na nĩkĩo mwaho ũyũ wa Uhuru Odinga ũrakinyĩra handũ ũrona ũyũ ndangĩthiĩ na mbere na ũyũ nĩ egũthũkia mĩbango ĩrĩa menayo, na nĩkĩo maracokire kuoya itacũkia rĩrĩ rĩa kũmũingatithia. No Sifuna ngathĩti ĩno ĩgatarĩria we ndarĩ ehĩngĩce na mĩario rono hanini ũrĩa Sifuna atũire arĩtie noguo araragia. Sifuna arĩtie maũndũ maya ona hĩndĩ Raila Odinga arĩ muoyo, akoiga gũtirĩ hĩndĩ agetĩkĩra gũkorwo akĩnyita mbaru President William Ruto. Maũndũ maya Sifuna atũire akinyĩrĩirie na agatũra anyitĩrĩire oro hau, na ona rĩu ndakoretwo acenjetie mĩario, nĩ akoretwo areganĩte na njama yothe ya kĩama kĩa ODM komerio nĩ kĩama kĩa UDA, na akoiga ODM ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩbanga na ODM ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩharĩrĩria nĩgetha ona yo ĩgagĩkorwo ĩrĩ irebe-inĩ, na akoiga maũndũ marĩa mothe marekwo nĩ andũ arĩa mareiga atĩ kĩama kĩa ODM gĩthiĩ mwena wa gĩthirikari. Maya nĩ maũndũ magacoka gũcũngĩrĩria kĩama gĩkĩ kĩa ODM gũte hinya na gũte uge wakĩo. Sifuna no akoretwo akiuga atĩ gũtirĩ ngirimiti ĩrĩa yakorwo ho gatagatĩ ga ODM na kĩama kĩa UDA. Gũtirĩ ngirimiti yanakorwo ho atĩ ODM nĩ ĩgagĩkorwo ĩkĩnyita mbaru William Ruto agĩetha tamu yake ya kerĩ mwaka wa 2027. Na Sifuna akoiga ngirimiti ya ODM na President William Ruto nĩ ngirimiti ĩtarĩirio wega thĩinĩ wa point 10 iria Raila Odinga mekiranĩire kĩara na President. Gaka nĩ kaũndũ gekĩkĩire nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC. Gwathũka mũno nĩrĩo kũracokire gwĩtanwo mũcemanio ũyũ wa mũthenya wa ira, na itanya gũkoneka rĩrarĩ rĩmwe rĩa kũingatithia Edwin Sifuna na kũmũruta gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa Secretary General. Na ngathĩti ĩno roiga ũguo noguo kũragĩthire nĩ arakĩingatithirio. No thĩna wa ODM nĩ hĩndĩ wambĩrĩirie. Sifuna ngathĩti ĩno roiga we ndaragũagũa, ona arĩkĩtie kũhamũrithio na nĩ arutĩte mũbango wa mĩcemanio yake. Nĩ ekĩte mũcemanio wa mbere wa maũndũ kana mathugunda marĩa areta Linda Mwananchi, na nĩ arutĩte mwerekero ũrĩa megũkorwo makĩoya. Nĩ aroiga mĩcemanio ĩno no ĩgũgĩthiĩ na mbere. Timu-inĩ ya Sifuna hena andũ a bata, andũ ta James Orengo, hena Babu Owino, Godfrey Osotsi, hena Richard Onyonka, hena Karori Omondi, hena Barogo Obadia. Na oho timu-inĩ ĩno ya Sifuna hena Brian Weke, hena Anthony Kibagedi na hena mĩgambo ĩngĩ onayo togiuga nĩ mĩgambo ya bata thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Na otoguo ndoiga mathĩna ma kĩama kĩa ODM ti gũthira mathĩna maya nĩ megũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Mũndũ ũrarĩ mũcemanio ũyũ wa mũthenya wa ira nĩ aroiga atĩ Ruto Odinga mwarĩ wa nyina na Raila ndarendaga Sifuna aingatithio, na nĩ ararũgamĩte gũkorwo agĩtetera ndeto ĩno yothe. Mũcemanio wa ira ũyũ ũrakinyanĩirie kũingata Sifuna ũrarĩ mũcemanio mũhiũ mũno, no nĩ gũka maũndũ macio ma mũcemanio ũrĩa ũrahanaga baadaye. Twambe tũthiĩ na mbere na ndeto ĩno. Ũndũ ũmwe ũroneka hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ wa nĩ mĩario mĩgarũka ya Uhuru Odinga. Maũndũ marĩa Uhuru Odinga akoretwo akĩaria mũingĩ-inĩ gũkoneka akoretwo akĩaria mĩario ĩtararinganaga na mĩario ĩrĩa ĩracokire ningĩ gũkĩaria mũthenya wa ira. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ Uhuru nĩ aronekanire wega tiwe Raila Odinga. Sifuna ũririkane maũndũ maya akoretwo akĩaria maragia nginya hĩndĩ ya Raila Odinga arĩ muoyo, no Raila nĩ oigaga Sifuna arekwo athiĩ na mbere na mĩario yake, na Raila ndangĩrakinyire handũ onekane akĩingatithia Sifuna. Nĩ kũrarĩ na hinya mũno Raila gũkorwo akĩoya ikinya tarĩrĩ rĩa kũingatithia Sifuna. Raila ona hĩndĩ ĩrĩa ararĩ muoyo nĩ gũtetera atetagĩra Sifuna mũingĩ-inĩ, no Uhuru we aroneka aroka hatĩte andũ arĩa maronekana nĩ mararegana na matanya make. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩratuonia Uhuru Odinga tiwe Raila Odinga, na haha noho kĩama kĩa ODM gĩgũgĩcoka kũgĩra mathĩna. Ona ataaramu aingĩ nĩ maroiga maũndũ maya nĩmo megũgĩcoka gũtuĩka tarĩ gĩthiro gĩa kĩama kĩa ODM. Na kũrĩ ũguo ndeto nĩ roiga atĩ Uhuru nĩ kuga nĩ agĩikarĩire kĩbara kĩa ũtongoria wa kĩama kĩa ODM wega, tondũ rĩu itĩ iria ciothe cia bata cia kĩama kĩa ODM ciĩna aruna ake, na aruna yake nĩo makoretwo makĩmwĩra kĩama gĩkĩ gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩneanwo ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ President William Ruto. Koguo mũndũ ũrĩa ũrarĩ mũhĩnga, mũndũ ũyũ nĩ Edwin Sifuna, na Sifuna nĩ arĩkĩtie gũkĩrĩo. No hihi Uhuru agĩciria atĩ ndeto ici ciothe nĩ igũkorwo ikĩmwagĩrĩra, no gũgĩkorwo ndeto ici nĩ kwĩhĩrĩria igũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Winnie Odinga maũndũ maya magĩkĩka kũratuĩka we ndaramanyitaga
mbaru nĩ aragathĩkĩte ndũmĩrĩri nenda-inĩ na agacoka akandĩka atĩ maũndũ matinathiĩ wega, arandĩkĩte na gĩthũngũ na akoiga it is not well. Oho kũrĩa mwena wa Western Kenya nĩ kwambĩrĩirie kuma ndũmĩrĩri atĩ gĩcigo gĩkĩ rĩu nĩ gĩkorwo gĩkĩũranwo na kĩama kĩa ODM. Ndũmĩrĩri iria kũrĩa mwena wa Western nĩ kũronania andũ kũrĩa mwena wa Western maya nĩ maũndũ mamarakĩte na hena ũhoteku andũ kuma kũrĩa mwena wa Western mahota gũkorwo makĩũranwo na kĩama makoretwo maiyũkĩtie mũno kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Omanyo araneagwo gĩtĩ gĩkĩ nĩgetha gĩkĩ gĩa Sifuna nĩgetha gĩtĩ gĩkĩ kĩonekane nĩ gĩacoka o mwena wa Western. No ũhoro wa ma nĩ atĩ Omanyo ndagĩrwo atĩ nĩwe Sifuna. Sifuna nĩ mũndũ wĩyakĩte mũno nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo nĩ anyitire gĩtĩ gĩkĩ gĩa Secretary General ihinda iraya na nĩ akoragwo akĩaria rũthiomi rũrĩa rwĩtagwo rwa mwananchi. Omanyo ona no kwa andũ aingĩ nĩ hĩndĩ maroka kũmũmenya wega, no ndeto ingĩ nĩ iroiga atĩ ona Omanyo akeneo gĩtĩ gĩkĩ no kũrarĩ na ngarari. Nĩ kũrarĩ na andũ arĩa maroigaga gĩtĩ gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩnengerwo Paul Otuoma, angĩ nĩ maroigaga gĩtĩ kĩneo governor wa Kakamega wĩtagwo Fernandes Baraza, na nĩ kũrĩ angĩ nao maroigaga atĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩneo Redama Olekina. Koguo maũndũ maya no mararĩ na ngarari, na Sifuna acoka kũingatithio anyiti mbaru a gĩthirikari na arĩa makoragwo moimĩte thutha wa Brodinga. Nĩ maroimĩrĩte gũkũngũĩra nenda-inĩ makiugaga rĩu maũndũ nĩ makorwo makĩagĩra kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM. No na gũkĩrĩ ũguo ataramu andũ maroiga kĩama gĩkĩ kĩa ODM nĩ kwĩyenjera irima, na hihi kĩama gĩkĩ kĩa ODM kĩahota gũkorwo nĩ kĩeikia kaburi-inĩ ka iriganĩra rĩa maũndũ ma gĩsiasa. Ona ndeto nĩ iroiga atĩ nĩ ũndũ wa Sifuna kũrutwo gĩtĩ-inĩ gĩkĩ, kanjũ ĩrĩa nene ya kĩama kĩa ODM onayo ĩratigirwo yatũkanĩte. Koguo na kanjũ ĩno nene ya kĩama gĩkĩ kĩa ODM arĩa maracokire gũtua itua rĩrĩ rĩa kũmũruta kũratuĩka ona kanjũ ĩno ti atĩ nĩ ĩretĩkanĩirie, kũratigirwo kwĩna njatũkano. No amwe nĩ maroigaga Sifuna ona batiĩ gũkorwo akĩingatithio kĩama-inĩ kĩa ODM, rĩu tiga kũrutwo gĩtĩ-inĩ gĩa Secretary General. Nĩ kũrĩ arĩa maroiga atĩ ona batiĩ kũrũmĩrĩrwo nĩgetha aingatithio arutwo biũ kuma kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM. Ndeto makĩria nĩ iroiga atĩ mĩbango ya kambĩini ya kũingatithia Sifuna yambĩrĩirie kinyi muthenya kiumia githiru na ati members kiheri akanjũ ĩno nene kũratuĩka nĩ maiguithĩkĩte na magetĩkĩra atĩ nĩ megũkorwo makĩingatithia Sifuna. Ũguo muthenya wa ira nĩ kũratuĩka ndeto ĩno ĩrathiaga kũhana ta yahũrwo mũhũri. Arĩa maroigaga Sifuna athiĩ biũ maroigaga atĩ Sifuna nĩ arathũkia mĩbango ya kĩama kĩa ODM na makona Sifuna akĩenda kũmathũkĩria gĩthari. Ririkana Sifuna nĩ akoretwo akiuga kĩama gĩkĩ gĩtibatiĩ gũkorwo gĩkĩnyita mbaru President William Ruto. Koguo arĩa maroigaga athiĩ nĩ kuona maronaga nĩ kũgũrwo araikia thani-inĩ yao ya gĩthari. Sifuna kiumia githiru nĩ arĩ na mũcemanio mũnene mũno kũrĩ mwena wa Busia, mũcemanio wa kĩrĩa makoretwo magĩta Linda Mwananchi, na ũcio warĩ mũcemanio wa mbere. No nĩ kũratuĩka rĩu nĩ mabangĩte mĩcemanio ĩngĩ kĩheri. Hĩndĩ ya mũcemanio ũcio Sifuna nĩ oigĩte Oburu nĩ ambĩrĩirie gwĩtua ta koigio terwo thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM, na Sifuna agokĩrĩra atongoria kĩama kĩa ODM arĩa aroiga atĩ me ihenya-inĩ inene mũno gũkorwo makĩendia kĩama gĩkĩ kĩa ODM kũrĩ President William Ruto. Gatheti nĩ ĩgathiĩ na mbere koiga kũrĩa mwena wa Western ndeto ya Sifuna kũrutwo nĩ iracokire kwamũkĩrwo na mathogota manene mũno. Andũ nĩ mararĩ tũkundi-inĩ tũtiganĩte, na andũ nĩ maronekaga maũndũ maya nĩ mamararaka, andũ nĩ maronekaga matiganĩire nĩ ũndũ wa itacũkia rĩrĩ rĩa kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Nĩ kũrarĩ na mateta kũrĩ mwena wa Vihiga, no kũracokire kũiguĩka mateta mwena wa Busia, ũndũ na Kakamega, na ataramu makoiga rĩu kĩama kĩa ODM kĩahota gũgĩkorwo gĩgĩkinya handũ gĩte hinya ũrĩa gĩkoretwo naguo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ũririkane hinya mũnene wa kĩama kĩa ODM ũkoragwo wĩ kũrĩa mwena wa Nyanza, no thengia wa Nyanza. Kĩama gĩkĩ nĩ gĩkoragwo kĩna uge mũnene kũrĩa mwena wa Western. Andũ aingĩ gũkũ nĩ maroiga atĩ rĩu metereire kũmenya nĩ nakũ kũngĩ megwĩkorwo makĩrora, na Godfrey Ostochi we nĩ ararĩtio nĩ ngathĩti ĩno. Ngathĩti ĩno ĩrageragia kũmũria nĩ ikinya rĩrĩkũ rĩngĩ megwĩkorwo magĩtacũkia, no Ostochi nĩ aracokete akoiga atĩ hĩndĩ ĩyo ngathĩti ĩno ĩrageretie kũmũkinyĩra, aroiga mararĩ mĩcemanio-inĩ na atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ megwĩkorwo makĩruta ndũmĩrĩri makorwo makiuga nĩ nakũ megwĩkorwo makĩrora kana maũndũ marĩa mangĩ megũgĩcoka gwĩka. Reke tũcoke mũcemanio-inĩ ũyũ ndakwĩra wa mũthenya wa ira. Mũcemanio ũyũ ũrarĩ wa kũingatithia Sifuna. Mũcemanio o to gũtarĩirio ũrarĩ kũrĩa mwena wa Mombatha. No ndeto nĩ ĩroiga atĩ mĩbango ya kũingatithia Sifuna ĩno nĩ mĩbango yabangĩtwo ro kabere. Koguo gũgĩthio kũrĩa mwena wa Mombatha kũrathiagwo nĩgetha ndeto ĩno yothe ya Sifuna gũtuĩka nĩ ingatithio ĩhũrwo mũhũri. Koguo maũndũ ma lobbying na campaign ya kũingatithia Sifuna, maũndũ maya mekĩtwo mbere ya mũcemanio gũthio kũrĩa gĩcũa-inĩ. Andũ arĩa marathiaga kũrĩa nĩ ta andũ marambĩte gũkinyĩrwo kabere nĩgetha makorwo magĩtĩkĩra atĩ maũndũ maya mathio nĩ maũndũ megwĩkorwo me mahũthũ. No ũhoro
uri ureciritio ati ni uhoro muhuthu ni uracokire kurituha mibango ya kuingatithia Sifuna na aria angi makoretwo makiuga kiama kia ODM gitikugia ngwataniro na UDA ireragwo ati ino ni mibango kana ni maundu megwikwo na ithaa rimwe peke yake ona kurabangitwo ati wira wa kuingatithia Sifuna ni wira ukurutwo kuma thaa ithano gugikinya thaa thita maundu mothe makorwo ni mathirire no ni kuracokire kurituha muno wira urari wa ithaa rimwe ngathiti ino roiga uracokire kuoya mathaa mugwanja ndeto ici iragia ngucanio na maundu maya maracoka kuoya mathaa mugwanja ndeto nä iroiga atä members amwe ANEC aria mbere maretekä Sifuna nä abatiä gå korwo akä atä nä maracokete kå garå rå ka hä ndä ä rä a marakinyä te kå rä a mwena wa Mombatha aya nä andå marathiä te maiguithä te na makerwo wega no nginya tå korwo tå kä ingatithia Sifuna no makinya kå rä a gä cåa-inä nä maracokete kå garå rå ka nä kå rä andå maroigaga atä kå ingatithia Sifuna nä mahätia manene må no kå rä kä ama kä a ODM angä nä maroigaga Sifuna nä egå coka agä hinya na agä uge na agä ngumo nene må no mwena wa Western ona amwe nä maroigaga rä u nä hä ndä Sifuna ekwana toria Rigathi wa gachagua ahanite giciuni kia Mount Kenya uririkane Rigathi wa gachagua hinya wake na uge wake wa batirire giciuni kia Mount Kenya o hindire ahamurithirio kuma thirikari-ini ni kuri andu maroiga kiundu ta giki no kyo gigwikorwo gigikika hindi ya Sifuna egwikorwo akingatithio kuma kiama-ini giki ati giciuni kia Western uge wake ni kwabatira o kwabatira ona ndomwe kuratuika ni marageragia kuga ati kuigata Sifuna ne kunina ngumo ya kiama giki mwena wa Western Ruto Odinga we ni ararugamite na kuiga agenda ya mucemanio ndirari kuigatithia Sifuna koguo ni aroigaga mathie na mbere na kiria kiramatwarite kuria mwena wa Mombatha no andomwe ta Junet Muhammed kuratuika gutiri undu ungi marendaga Junet arendaga tu kuigua Sifuna ni aigatithio athie na afuire Junet ona ni aroigite Sifuna aigatithio biu athie ni megucoka kuongithia kiria giguciarwo ni kwa andu maroigaga maundu maya ma kuigatithia Sifuna mahota guthuka no Junet aroigaga ni tumuigatithie maundu ma consequences na tugacoka gukorwo tukirorana na muthutha-ini harakinyire handu Ruto Odinga ararugama ndarenda Sifuna akorwo akiingatithio arathie mugaro na mwono wa nyina Oburu ndeto ino irahana kego icoka gutuika ngarari cia family ya Odinga no ndeto ya kuingatithia Sifuna ino ni ndeto ironekaga ni iraciritwo wega ni Oburu aracokire kurugama na aroiga Sifuna ati ti mundu wa bata kiama-ini kia ODM ona aroria Sifuna no gutuike ati tutingimwigatithia ati tondu kiama kia ODM ni gikwaga hinya ni aroigite Sifuna ni mundu oro uguo na ndangiagithia kiama kia ODM hinya na ningi ndangigiria aria makoragwo makirumirira kiama giki kia ODM magakinya handu makorwo ati ni megwikiria President William Ruto kura aroigite no nginya tugaikiria William Ruto kura na Sifuna ti mundu ungicoka gutuika ati ni eguthatia maundu maya mothe Gideon Mung'aro ni governor wa Kilifi nake ni ararugamite akoiga either ni maigate Sifuna honokie kiama kia ODM kana ni mathie na mbere na kuiga Sifuna thiini wa kiama kia ODM no nake Sifuna ati aikara kiama-ini kia ODM ni kiama kia ODM ekunina ni kio aroigaga ni tuigate Sifuna ni getha tuhonokie kiama kia ODM ni rio kuratwikire thutha mutheri ati Sifuna ni eguthie no ngucanio ona Sifuna gutuikite ni eguthie ngathiti ino riga ngucanio ici no ithiete na mbere we Sifuna ndanathie mucemanio ucio wa muthenya wa ira nguciani aramenyaga maundu maria abangeirwo na uyu ni mucemanio urari mukawa-ini wi kuria gicua-ini witagwo Pride in Paradise Resort ngathiti ni tarĩria maundu macio mothe no tugitigana na macio tugithie mangi maria me ngathiti-ini ruciini ruru na itanacoka ngathiti-ini o ringi ndirenda gukuririkania wewe kire kigeranio gia KCSE Magathiti nä ndacokereria tå gä thiä na mbere na kå må rä ka marä a me ngathĩti-inä rå-cinä rå rå ä no ndä rathårima nä ngathĩti ya The Standard na itacokete ngathĩti-inä kambuni ya thitima ya Kenya Power nä marakå ria wikare wä maitho wikare wä cemba nä gå koretwo na mä kora ĩkoretwo ĩgĩthiũrũrũka rå ka na aya marathiũrũrũka magĩtuaga nĩ aruti a wĩra kambuni ya thitima ya Kenya Power aya nĩ conmen arĩa marakũhũrĩra thimũ magakwĩra no magũcerere nĩ getha magwĩkĩre connection magwĩkĩrĩre thitima ona amwe magoka na mĩkana ya gũkũhoreria thitima angĩ makoiga thitima yaku ĩkoretwo ĩthũku nĩ megũgũthondekera angĩ makoiga no marĩhe mbeca cigana ũna magũtharĩrie mbirũ yaku maũndũ maya mothe ona nĩ kũrĩ maroka makoiga atĩ nĩ megũkombora mũgũnda waku nĩ getha mahande transformer aruti a wĩra kambuni ya thitima ya Kenya Power matibatiĩ gũkorwo magĩgwĩtia mahaki hĩndĩ ĩrĩa maragũtungata na nĩ wega ũnyite atĩ kambuni ya thitima ya Kenya Power matirĩ makorwo magĩkombora mĩgũnda kana broti atĩ nĩ getha mahande transformer nĩ ngũka nĩ getha gũtarĩria ndeto icio ciothe no twambe tũcoke ngathĩti-inĩ rĩu Kenya aria othe maretha ũrigiti nja wa bũrũri wa Kenya nĩ merĩtwo merĩhĩre bills ciao tondũ SHA ndĩkũmarũmbũiya SHA nĩ roiga ndĩkũmarĩhĩra CEO wa rũhonge rwa SHA etagwo Mase Mwangangi mũthenya wa ira nĩ arerire mbunge atĩ gũtirĩ kũragĩa na ũkinyanĩru wa mĩtaratara ya ũrĩa andũ arĩa makoretwo magĩetha ũrigiti nja wa bũrũri wa Kenya megũgĩteithio kana marĩhĩrwo bills nĩ rũhonge rũrũ rwa SHA na roiga ona gũtarĩ na ngirimiti ĩno nĩ kuga atĩ SHA ndĩkĩrĩ na ngirimiti na thibitarĩ cia nanja SHA ndĩrĩ ragĩa na ũiguano na mathibitarĩ marĩa Kenya magĩkoretwo
magithie gukorwo magetha urigiti koguo agiko wina murwaru wi nja wa bũrũri wa Kenya mumenye uria mugwicokanirira nigetha bill mwirihe kuma mihuko-ini yanyu uguo andu ni marerwo o mundu amenye ni atia na mundu agikuya murigo wake no ha hena ugwati munene muno tondu kuria arwaru tayari meja wa bũrũri wa Kenya makirigitwo ni kugaya mata gukorwo magikwama aya ni andu mathiete meciritie cana igwikorwo ikimakwamura no riu cana iroiga aca murigo ucio ni wanyu mwivangei no mwangangi aroiga ati mathibitari manaja ati no muhaka magikorwo magiingira kandarathi-ini na mwangangi akoiga ati ca ndiraruta wira uria NHIF yarutaga aroiga ca irahuthira mutaratara wothe wa procurement ndeto o igikuma kuria gwa ca ya kuraga andu aria mena arwaru ngoro makiria ngithi na mbere na ngathĩti ino ya The Standard Treasury neruguretie budget ya mwaka wa 2026-27 neno ni kuroneka ni budget nene tondu ni kuongerera tuongereire budget hiyo rigithanitie na ya mwaka uyu urorete guthira budget ire ruguretio ni ya ciringi trilioni 4.7 no ni kunariga mbeca ici cikuma ku ungania wa magoti ni ucokete the bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩhia magoti riu ni macoereire ni undu wa gukamwa andu makoretwo magikamwo hakuhi thakame koguo na andu magicoka gutuika ni mekuongererwo magoti aya ni andu magikinya handu mathinikane ungania wa magoti ngathĩti ĩno rega ucokete thi na ciringi bilioni 136 turatara nuthu ya mwaka uyu wa kibeca tayari nuthu-ini ya mwaka uyu wa kibeca wa githirikari ungania wa magoti uhiukite na ciringi bilioni 136 mwena uyu ungi twina mathire manene maya ni mathire maria turathi na mbere na kurihana ngathĩti ĩno rega 40% ya kiria giothe kirogotagwo ni mbeca ithiaga maundu-ini megie urihi wa mathire na tondu budget ni kirene hane kuga no turicoka ngombo-ini no maundu maya ma ngombo na marathi makaritoha timu ya IMF nitanyitwo guku Nairobi mweri uyu ugiuka kuinekerera na miario ya mathire ma kivururi ni kuratanywo ati nigagikorwo gitafanio budget ya ciringi trilioni 4.7 ni kuga turogerera budget ya mwaka uyu na gikiro kia 9.9% turogerera budget ya tukoretwo nayo na gikiro kia hakuhi 10% na turabanga budget ijeru twihocetie maundu-ini megie ungania wa magoti uririkane maya ni magoti o maria ndakorwo ndagutaria ni makoretwo magikundera no turabanga budget twihocetie ati maundu megie ungania wa magoti mahota gukorwo makiagirira muhiano budget ino ifangitwo kwina matanya ma ati tuge KRA kwina matanya ma ati KRA ni kurogota ciringi trilioni 3.5 mwaka uyu turathi wa kibeca no ni waigua ungania wa magoti ukoretwo ukihiuka no turabanga budget nene tukihokaga ati maundu maya ni megwikorwo magithii na mbere na kuriruka na ngathĩti ino igatariria no gwikirwo kiama gitari kioneka angikorwo hihi matanya maya ma KRA ni megwikorwo magikinyanira tondu nginyagia muthenya wa umuthi ungania wa magoti no kuhiuka urahiuka no na tukiuge KRA ni ahota kurogota magoti macio mothe merwo haha no haroneka hari na utingiaru wa ciringi makiria ma trilioni 1.1 iya ni Njoroge ni mutaramu wa maundu maya ma magoti aroiga maundu maria mothe marerwo megie ungania wa magoti aroiga ni maundu unrealistic ni maundu matangikinyanira Njoroge aroiga ona ni tukinyete kiria gitagwo laffer curve limit eno ni theory iria yugaga ati o ria andu marathi na mbere na gutindikwo ni magoti noguo andu macokaga gwika maundu maria matiga mageka maundu mangĩ magatiga gwika maundu maria mekaga uguo thirikari ikongerera andu magoti andu magacenjia miturire na meikarire ona magoti maria thirikari ikwendaga kurogota magoti macio magacoka gutuika ni maga muhiano ungeongerera andu thimiti muno na cuma ti kuga ati andu ni guthi meguthii na mbere na gwaka onjoria ni gutiga matigaga miako koguo magoti maria thirikari ikwendaga kurogota maundu-ini macio megie miako magoti macio magacoka gutuika ni maga ngirikiana maria me ngathĩti ĩno ya The Standard kwena nditimurano itanyitwo bũrũri-inĩ wa Zimbabwe ni undu wa mibango iho ya kuongerera term ya president wa Zimbabwe etagwo Emmerson Mnangagwa gucia ni mukuru na miaka makiria ma 80 etagwo Emmerson Mnangagwa aingĩririo wathani-inĩ nĩ jeshi iria ingatithĩtie Robert Mugabe uria wathanĩte nake bũrũri ũyũ kahinda ka makiria ma miaka 30 Mugabe aingatithio noguo Mnangagwa acokire kuingira aingĩrire wathani-inĩ mwaka wa 2017 no rĩu ũyũ Mnangagwa ni abangĩte kuongerera term yake ya utongoria cabinet tayari ni ikarĩte thĩ na ĩkahĩtũkia ati term ya president ne kuongererwo kuma miaka 5 nginya miaka 7 oho gucoretwo ati MPs nio marikaraga thi magathura president koguo maundu ma guthura president marenda gutunyukithio muingi nigetha president agacoka gutuika ari caguragwo ni MPs na ni umwe haha ndeto ino na yathie bunge yahota gukorwo ikihituka tondu kiama gitagwo ZANU PF gikine kiana ni kiama kia Mnangagwa giki nokio kiri na uingi koguo maundu mayo na mathie bunge mahota gukana coka gutuika ni mahituka mibango ino yothe yanagwetwo kabere kagwetwo kabere tari ukuhituka
kuhitokira no na andu hindi yo ni moimirite maandamano andu moimirire maandamano macokire gutumirwo borithi aria mokite na ururu wa miciga na andu amwe makinyitwo makiohwo mung'ethaniro Zimbabwe ni umucetio biu na mung'ethaniro ugaturanio koguo mung'ethaniro utwitwo kindu hatari hena uhoteku ati maundu maya mothe mahota gukinyanira term ya president Korea Zimbabwe yahota gukorwo ikiongererwo kuma hida ria miaka 5 nginyagia miaka 7 no ririkane term yake ri koguo ni wathani wake anageria kuongerera. Gatheti ya Daily Nation detono ira ndakorwo ndatariria Riu kiama kia ODM ni kigatithitie Secretary wa wetagwo Edwin Sifuna undu urakinyanire mucemanio-ini wa muthenya wa ira wa NEC urari kuria mwana wa gicwa-ini ne kuratwika mucemanio urari mwakanu muno na kuratwika we Sifuna ndana kiuthie no ndeto ni ringa ati members amwe a kanjũ-ini onene aya NEC matirendaga Sifuna igatithio na aya maraigaga Sifuna ndakaigatithio matirakiri aingi koguo no kio uracokire gutwika ni ekwigatithio. Gatheti ino ringa ati mucemanio wa kiama kia ODM urari na ngarari na miaki minene na ati mucemanio toyo ndwiriga kuonekana we kiama-ini giki kia ODM mucemanio teno ya miaki yonekanite kabere na yonekanite tene hindi ya mucemanio uyu Oburu ni araniriire oho aroiga kiama kia ODM ni gibangite gukorwo gikiuma muungano-ini wa Azimio na bado to uguo ndeto ni iroiga ati kiama kia ODM gigukorwo gikiuma thiini wa Azimio na maima thiini wa Azimio mekwambiriria kuhitana na aruna othe a president wa tene Uhuru Kinyatta na aruna Kalonzo Musyoka nigetha makorwo makimatitimura na mamarute iti-ini ciothe cia bata bunge ni kuratwika ati ODM ni guthie bunge na mathie bunge moige matarota kiama kirugamitie kiama gitari kia muungano oro wothe na ati mekuga nio kiama kiria kia mung'ethaniro kinene muno bunge nigetha makorwo makihata ite ciothe cia minority. Uyu ni undu ukuhoteka tondu ririkane mung'ethaniro me hamwe na thirikari ni meguteithirio ni thirikari na aria ha marorete gukorwo magikio nja aria mari ugwati-ini ni hamwe na deputy minority leader thiini wa Senate etagwo Enoch Wambua wa kiama kia Wiper hena Robert Ibwe deputy minority leader no wa kiama kia Wiper ari kuria bunge nene oho mundu ungi guikorwo amurikitwo ni Mark Mwenje deputy minority whip kuria bunge no akama kia Jubilee. ODM ni kuratwika irenda gwika maundu maya mothe nigetha iguthe Kalonzo na Uhuru Kinyatta aria macemanitie Jumatatu hituku na aya nio macokire kuga ni marirukia muungano uyu wa Azimio koguo marenda kuga ni kiama kirugamitie nigetha mathie bunge metie ite ciothe iria ikoragwo iri cia mung'ethaniro koguo makorwo nio me mung'ethaniro ni manyitiriire ite na riu ningi mari mwena wa githirikari ni mung'ethaniro uragithio hinya kuria thiini wa bunge. ODM ni tanite mucemanio wa NDC ni mucemanio gekika mweri 26 mweri wa March na haha metanite nigetha magaikorwo makianirira moige ati riu ni meheretie kuma muungano-ini uyu wa Azimio. Ngirikia na maria me gatheti-ini uturagugite maundu ni maingi muno gatheti-ini ruciini ruru. Gatheti ni raheana rugano rwa Edwin gathigi ne kaheana ruo ruria onire aigireirwo kigenyo ne showe kwari November 2023 thukuru ciari hinge gathigi hindi yo ari wa miaka 18 na ari murutwo wa Kihote Secondary School agithie gucerera showe mena kazi ningi ciake kuria mukuru-ini mwena wa Nyeri wakiri mwago wa kuona na kwaria na kuriana na kazi ni ciake no gathigi ndamenyaga kiria kiri thegi muthenya umwe agitwo ne showe ta thenya cia utuku na kirigwo ni kigi atuma showe ya mwete utuku agithia akirwo ati ni anyita kazi ni yake mwana munyinyi agicoka kwirwo ati ni amunyita kia hinya akimaka tondu ndarieciria maundu ta maya no magikorwo makihituka mutu-ini wake ndafagite maundu ta maya ona maundu ta maya ndari ameka no ni ageririe gwetetera no na ageria gwetetera oigite nginya mathie thibitari mathimwo showe ni oigire ndekwenda kuigwo ndungi gathigi akiuma agithiira eciritie ni itheru ndeto igitwarwo borithi gugithio cira family ni eritwe rine ngararisi tondu cira wathi igoti-ini ndungihota kuma no showe oigire maundu maya meguthie nginya igoti-ini gathigi akigirwo ni borithi cira ukiambiriria kuri Januari 22 mwaka wa 2025 gathigi akirwo atie na mahitia akiohwo kioho kia maisha mundu tekete undu ni acoka oho maisha make akiona ni mathira no agicoka gwiciria acokia apiro igoti-ini inene ria kuria mwena wa Nyeri araoneka ndari na mahitia ararekererio riu ni hindi arenda gucoka thukuru ringi maisha make ni marathongomanite riu gathigi ni aroiga showe ni amuigirire kigenyo na agacoka akoiga showe nowe wa muikithitie thiini no agacoka akoiga tondu Ngai ni amuiguirire tha ni aroiga ni ekuohera showe maundu ni maigireke tukinyie hau macio mothe me gatheti-ini ruciini ruru. Ino ni mitambo ya Kameme FM twamukire mohoro ma thaa imwe ucio auma muthuriti Gatonye Mbugua kuma kuria gwa Kameme FM agituthomera magatheti ma muthenya wa umuthi hena rugano rwi haha thi gatheti-ini ya Daily Nation ruria ruraria uhoro wa uria mundu gwitwo gavana wa Nairobi arimetwo ni
twarithia na mbere county ino ya Nairobi kuria arahoya uteithio kuma we president kuria rugano ruru rwandikitwo karatathi-ini gake rukauga atiriri Sakaja turns into Ruto for help in running Nairobi kuria arenda ateithĩrĩrio uhoro wigie kuhingura sewage uhoro wigie gukorwo kuhingura sewage hamwe na kurogota takataka kuria mwena wa Nairobi kuronekana wira uyu ni umuremete pio na agakorwo agietha uteithio. Ririkana mundu ugwitwo Sakaja ni akoragwo akihorwo njeki muno ni mundu ugwitwo Raila hindi iria ari muoyo tondu ni kuonekanaga ngina mundu ugwitwo Sakaja egukorwo akirwirira giti kia governor na tigiti wa kiama kia ODM no thutha wa mundu ugwitwo Raila Odinga gukorwo agitutiga ni akorirwo agitigwo acunjurite kana acurite ni kurigwo kurora mwena uriko muno kuringana na thaici uria ODM ikoretwo yahukite miahu itatu riu ndaramenya arore mwena uriku nikio aragithii na mbere na kuria Ruto akorwo akimuteithiriria horo wigie gutwarithia Nairobi na mbere. Ririkana mwena ucio wa Nairobi ni kukoretwo kukiingiha rwagi ruingi muno rugano ruu rwi ngathiti-ini ya Taifa Leo kuratuika mwena wa Nairobi kwina rwagi ruingi muno ni undu wa lifestyle ria andu a Nairobi makoretwo magikara na environment ya Nairobi uria ikoretwo ihana uguo niguo kuhana muthenya wa umuthi. Karatathi-ini ga 20 ka ngathiti ya Taifa Leo, Spurs yafuta kocha wao huku Manchester United ikiponea pale kwenye EPL. Lakini tuthie mwena wa EPL tuone uria kuhana. Tottenham nirakorirwo ikiingatithia manager wao muthenya wa ira ni undu wa gukorwo makionania maumirira moru thutha wa kuringwo ni timu egwitwo Newcastle bao 2-1 muthenya wa iyo. Ucio ni muthenya wa mweri 10. Turore uria maundu marahanaga muthenya wa ira kuria Ngeretha. Sunderland ni rathakaga na Liverpool iracinda bao 1-0. Aston Villa iragutha Brighton bao 1-0. Burnley iragutha Crystal Palace bao 3-2. Manchester City akorirwo akigutha Fulham bao 3-0. Bao ici cirafungirwo ni mundu ugwitwo Olneri Semenyo na Haaland akiheo assist ni mundu ugwitwo Philip Foden, the top shotter. Nottingham marathaka na Wolves kuria marumire ndiro ya gifogo kwa gifogo. West Ham nayo irakorwo igithaka na Manchester United na marauma ndiro ya bao 1-1. Ucio ni muthenya wa iyo. Chelsea ni athakire na Leeds makima ndiro ya bao 2-2. Everton igithaka na Bournemouth makima bao 1-2. Tottenham magithaka na Newcastle. Kero turore EPL uria ihana muthenya wa umuthi kuria Arsenal nio mathite na mbere na gutongoria mena point 36. Manchester City igacoka ina point 33. Aston Villa ina namba 3 point ni 50. Manchester United ni namba 4 mena point 45. Ririkana Arsenal ithakite mibira 25 kuria timu icingi ithakite mibira 26. Muthenya wa umuthi Arsenal ni gukorwo igithie kuria mwena wa Brentford kuria kinyitwo ugeni mathaa ma 5. Tweterere tuone uria megukorwo makiandikithia maumirira muthenya wa umuthi. Kukorwo ni mekuhota game ino megukorwo matigite Manchester City na point 6. No kukorwo ni mekuremwo ni gucinda game ino either maume ndiro megukorwo matigite Manchester City na point 4 tu. Magihotwo megukorwo matigite Manchester City na point 3 tu. Oguo niguo kurahanaga mwena wa iharo riu ke ndekiririe na gukoria na gitio muno kungikorwo ndo subscribe channel-ini ino ukorwo ugisubscribe nigetha hindi yo yothe video teno iri ikoragwo ekiumira ni uri ikoragwo we wa mbere kumenyithio. Asante sana ni undu wa gutucagura na gututambura tukumenyithia maria mauma magathiti-ini muthenya wa umuthi. Tuguthomagirwo ni muthuri ti Gatonye Mbugua mene kuma kuria studio cia Kameme kayuka muingi gwendithĩria muthenya mwega. Wendo ni andu, wendo ni indo na wendo ni mwene. Nyagatucemania muthenya wa rucio mathaa o ta maya guku gwakũrana. Kwaheri.